Na reke tuge niĩ ndiambĩrĩirie cukuru ta arĩa angĩ. Wa mbere ndanjĩrĩirie wĩra wa nyũmba, na itanakinya kũruta wĩra wa nyũmba rĩ, ndarerirwo nĩ cũcũ witũ. Mami witũ angĩa rĩ, akĩndiga na akĩndigĩra mũtumia wĩtagwo nyina wa Mbũgũ, nĩwe cũcũ witũ, aingĩ mamũĩ wa gĩcagi. Na ngĩthiĩ, koguo kũrerwo gwakwa kuma ndĩ mwana rĩ, ndarerirwo nĩ cũcũ witũ. Ah, o ta ũrĩa ndauga ndiathomire ta ciana iria ingĩ. Ndaciarwo na ndarerwo rĩ, ndĩna mĩaka 10 rĩ, mamu witũ nĩ acokire agĩũka, no ndiũĩ nĩ mamu witũ tondũ ndakĩrerirwo njũĩ nyina wa Mbũgũ kana cũcũ witũ nĩwe mamu witũ. Agĩcoka agĩũka agĩtũrehera kairĩtu karĩa gabuatĩte sister yakwa etagwo Wangarĩ na akĩũra, atigire anguithia. Nĩ wĩciragia no wega hihi kwaranĩria na your mom nĩgetha mũ solve dispute ĩyo na arie ciugo cia kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha ũhote gũtherema? No nyende no ndirĩ na courage hihi ya kũmũria ciũria ta icio, tondũ mũthenya ũngĩ ndĩramũhũrĩire ndĩramũria baba witũ nũ, na rĩrĩa anjĩrire ndĩreciragia hihi ndakĩmenya baba witũ rĩ, maybe nĩ ngathiĩ ndĩmuone, hihi njigue ndĩ ta ciana iria ingĩ, menyage ndĩna baba handũ. Na tondũ ithuĩ tũgĩciarĩtwo mũndũ na baba wao rĩ, acio angĩ nĩ njũĩ baba wao na nĩ moĩ baba wao, no niĩ itaramenyaga. Na ngĩkĩrwo, na ngĩigua ndĩ disappointed makĩria. Tondũ akĩnjĩra baba witũ arĩ borithi na nĩ agĩkuire ngĩigua ndĩ, ngĩigua ũru mũno tondũ ndarĩ na mwĩhoko hihi no ndirendaga korwo na kĩndũ, o tu ndĩmuone menye kũrĩ mũndũ hihi wanyendete na ndarĩ na opportunity hihi ya gũkĩndera. No rĩu nĩwona nĩ agĩkua, barũthi ndĩmũnyite kĩa hinya o ndĩ Nairobi ĩno. No. No andũ tu na gũkũ barabara. No rĩu tondũ ndiendire kwĩra cũcũ witũ tondũ nĩndamenyaga ndamwĩra nĩndamenyaga ũrĩa akũ react. Nĩ nyendete kũina makĩria. Na rĩu juzi juzi rĩ, ti juzi, tene mũno ndathiĩ, ti tene we, no nĩndathiĩte kwa Jack, kwa Jackie B. Ndathiĩ kũu rĩ, ngĩthiĩ ndĩnjichochete, ndarĩ na rwĩmbo na ndĩ onaruo nginya ũmũthĩ ũyũ, ngĩthiĩ ngĩmũinĩra, anjĩrire nyume, thiĩ ngarute wĩra wa mũgũnda kana wa nyũmba. Nĩ sawa, ngĩkiuga nĩ sawa, no ndietĩkire serious. No rĩu juzi rĩrĩa ndĩrathire studio ĩngĩ mũndũ aranjĩra atĩ niĩ ndingĩina na ndigatuĩka mũini nginya next life rĩ, nika decide rĩngĩ gũtiga wĩini, ngĩrute o wĩra wa nyũmba ũrĩa ngĩmenyerete.